ni turacokeria Uhuru wa Kenyatta ngatho ni turetereire ihinda riri muno baba witu wa ruriri thengio Uhuru thengio muno thengio ni gikukiu urekire ni kwaga kwenda Uhuru uraga kwenda nginya mari ciaku uraiga ruriri uraiga ati urasikiza ground na turenda kuga atiriri mundu wothe kunda ngutumira njigua ruriri o handu rwaruma kirima o handu mwaruma muthenya wa umuthi ni nie ndoka nigetha twaranirie na inywe na nigetha tutuike akuiguithania ona tutuike akwira ariu na areithe witu mababa maitu ona ara tuciaranirwo nao uria turona kuhana maritwa makwa njitagwo James wa Njohi wa Njoroge mumboi wa bare ya Marigo wa Rikaria Maina kuma itora ria Kabete na no kuo ndirarugama gite kia obunge na kiama kia DCP one term muthenya wa umuthi ndina ruo ruingi ngoro ni kuona uria kirima kana Mount Kenya kurathie na mbere rekei ndimwire twanjie tucoki ikinya rimwe thutha ndimwire horo wa muthea wa Gacuguma ri augire no nginyagia bunda igakinyira Mbarathi bunda ni kinyirite Mbarathi no riu bunda irenda kuraga Mbarathi no ndocio tutingitikira na nikio twauga ati ta njamba ya ruriri ta gitungati kia kirima no nginyagia twarie tondu ithuĩ tutiĩtigĩrĩte ũndũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa gũtirĩ ũgakua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ithuĩ twĩtigĩrĩte Ngai na thĩna hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkoragwo twĩtigĩrĩte mũhuro wa riũa na tũrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ twendeirio guoya ihinda rĩiganu ona rĩu ndĩreragwo atĩ no nginya join kwaya no ngondi kũ join kwaya ngerwo atĩ nĩ ngũrũmĩrĩrwo nĩ Subaru tũmai nginya Ibarũ andũ thĩinĩ wa kĩrĩma andũ nĩ moĩ ĩrĩonete ĩyo koguo nĩ tũtige kwenderio nginya news cia maheni andũ magatuĩka akũbrandi mũndũ tondũ nĩ marona hena mwĩhoko ndĩrenda kuga gĩthuki nĩ gĩthundũku rĩu na gĩthundũkĩire thĩinĩ wa gĩtungati gĩkĩ gĩa Kabete gĩa kĩrĩma na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tuonete maithori maingĩ mũno na nĩ tũrĩrĩte mũno andũ arĩa twathurire makirĩte mũkirĩtie kĩ mũkĩrĩa kũu no kũnyua mũranyua mũkĩrĩaga kunda ngũtũme Jona Ndara gati komerera ici ihinda nĩ ikinyu rĩu kĩrĩma kũgĩa na mũgambo atĩ mũgũnda ũratua kwendio gĩthũngũri kunda ngũtũme kaiga yesa ndonire mũthenya ũngĩ wa finance bill Meru esaino maiga yesa na kĩrĩma na andũ othe mũhuro wa bũrũri wa Kenya maigaga finance bill ĩyo ndĩgasainwo makiuga yesa arabu mũna nĩ araga kũmĩsaini makĩhũra hĩ tũraria ũhoro wa kĩ tũraria ũhoro atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ihinda nĩ ikinyu kĩrĩma rĩu tũgĩa na itungati tũgĩa na andũ mena ruo na kĩrĩma
Ngai ni atũrathimeire nyaga na thũmbĩ na tũtiraga mũndũ apology tũtirĩ na apology gũkorwo tũrĩ Agĩkũyũ na tũciarirwo tũrĩ Agĩkũyũ na no nginyagia rũĩ tũcokia mũkaro gũtirathiĩ wega kaburi ka maitũ mau kũrĩa Gĩthũngũri kaburi karenda gũthikũrio atĩ affordable housing nĩ mũrĩtie na mũgũnda no cio wakagĩra mũndũ nyũmba atamũrĩtie mũrenda gũtũringĩrĩria nĩkĩ kũu nĩkuo gũtirĩ eneo ya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matakoragwo na their special sacred areas no nginyagia special sacred area ya kĩrĩma ĩkaheo gĩtĩo tarĩu tũronire atĩ nĩ mũratharĩirie Mũgĩkũyũ Gĩkomba na Agĩkũyũ arĩa tũhete itĩ nĩ gũkira makirĩte nĩ kũina maraina kwaya rekei ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũkira rĩngĩ bunda nĩ nagu rĩu na tũigatĩrĩ na tũraheana ultimatum mũtigũtharia kũngĩ rĩu harĩa Mũgĩkũyũ ũratharĩrio no Mũgĩkũyũ ũtharagĩrio andũ a Roysambu maratharĩrio andũ a kũrĩa ũguo Gĩkomba maratharĩrio kĩa Maiko maratharĩrio rĩu ndĩraigua kũroretwo gũthario kũrĩa Kamũkũnji rekei ndĩmwĩre ithuĩ nĩ tũĩ history ya Kenya atĩ rĩrĩa athuri a baba itũ maikarire thĩ makiuga mũthuri ũyũ no tũmũnengere gĩtĩ mũthĩ ũcio anengerwo gĩtĩ thĩinĩ wa mĩaka 24 atũninĩire iria agĩtũninĩra macani agĩtũninĩra kahũa nginya benko ya Pairithram akĩnina rĩu ihinda nĩ ikinyu tuge atĩrĩrĩ nĩ twarega rĩu nĩ twarega na angĩkorwo atongoria tũthurĩte matigũtũtetera Ngai nĩ akwarahũra njamba njerũ Ngai nĩ akwarahũra njamba cia rũrĩrĩ iria cikũrũgama nĩgetha irũĩrĩre Mount Kenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩraigua ndĩna ruo mũno nĩ kuona ũrĩa Rigathi wa Gachagua ekirwo tũgĩcoka tũkĩrwo tũhũrwo rithathi cia magũrũ Lex Masai ũngĩrohurũka thayũ ũngĩroma mama kwega Lex Masai Boniface Kariuki Ngai mũira waku iria ũgĩetha o iroho waku ũngĩrohurũka ũngĩroma mathayũ mũrũ wa ithe witũ ndũrĩ mũndũ waiyĩte ndũrĩ ũndũ wekĩte no kura waikirie tũkiuga atĩ tũingĩrie andũ maikarĩra itĩ icio magĩtuona tũhana takataka ndĩrenda kuga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ihinda nĩ ikinyu na Ngai nĩ arahũra mbeũ njerũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩta mũthenya wa Easter Jesu nĩguo akuire na arĩ na maruo na nĩ akuĩte ruo rũnene nĩ akagereire no nĩ gwakinyire mande nĩ tũracokeria Uhuru wa Kenyatta ngatho nĩ tũretereire ihinda rĩrĩ mũno baba witũ wa rũrĩrĩ thengio Uhuru thengio mũno thengio nĩ gĩko kĩu ũrekire nĩ kwaga kwĩenda Uhuru ũraga kwenda nginya mari ciaku ũraiga rũrĩrĩ ũraiga atĩ ũrasikiza ground na tũrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe kunda ngũtũme ranjigua kunda ngũtũme Jona ndara yothe ranjigua thĩinĩ wa Mount Kenya ũmenye atĩrĩrĩ twaingatire mũthũngũ okĩte na mũcinga na ibarũ na twamũingatire na mũgambo ithuĩ twarĩ kuona no ithuaya twarĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburo tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya nĩ andũ othe nginya ngati Ngai akiuria mbura tũkĩhanda one time kuma mũthenya wa ũmũthĩ wacemania na mũndũ kĩrĩma ndũkamũgeithie ũhoro waku ũmũgeithie one time mũgambo ũcio nĩguo tũingatire mũthũngũ naguo na mũgambo ũcio nĩguo tũraingata thirikari ĩno naguo one time thai rũrĩrĩ thai gatatũ rũrĩrĩ kũngĩrogĩra rũrĩrĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mababa maitũ marĩa makomete mangĩrohurũka thayũ maikara thĩ na mũthĩ ũyũ wa Gacũgũma makiuga mamũnengere ũthamaki rĩu rĩ ihinda rĩrĩ tũraikara thĩ twĩta Mount Kenya tũraneana ũthamaki no mama Bogarĩ ũrĩa werirwo atĩ nĩwe ũrathaitĩrwo rĩ rĩu nĩ araingatirwo Gĩkomba ndarona nginya gĩa kũrĩa ona arwara gũtirĩ thibitarĩ itonga ici no gũkira ikirĩte no kũrĩ iraria no nda iratunguha na Mũgĩkũyũ akiuga atĩ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nĩ kũrĩ maũndũ matatũ nĩ kũrĩ gĩtonga nĩ kũrĩ mũthamaki na nĩ kũrĩ kĩ njamba
Leo ni ndinoka hata gitonga ndoka hata njamba ya rorere ndoka hata gitungati na ndahurira saluti metho ndahurira saluti murango ndahurira saluti karongo wa thangwa ngai wa muoyo wa murathime muture munyitireire rorere karongo na heo bia akiregana na mbeca icio nigetha nyitirire rorere rurume rorere karia murathime rorere muthereme mahiu manyu mathereme Mount Kenya haria hothe muranjigua mungirote nderukaga magutaine ma ng'ondu mukagwa kihembe-ini kia uki mungirokinyagira njira gatagati mungirotukagirirwo mukitheri ma ng'ondu ngai wa muoyo arathime rurire rwihande rurire rurugame ciana cianyu ithereme muciarane ta ngunyi rurire rwiturie rurire rurugame Nitwanagio guoya Mount Kenya handu hothe maruma ithuĩ kaba tukue turugamite ukira tukue tutureirie mundu maru ni muraigua ndirauga utiri ugakua kuma rucini nginya hwaini atongoria itu ni gukira makirite ati mwĩroreire uria kurathie no makari maratwara riria ciana citu cia rurire itari nginya school fees cukuru yatigire yathondekwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta cukuru ni nine riu nitwaraga na nituokire muthenya wa mothe twaiga kuma mothe we are serving an ultimatum we kunda ngutume ciothe mumenye your days are numbered one time kuma mothe ngeithi ni one time sema one time twacemania na waki ndukangeithia horo waku ngeithia one time atumia thoko one time makanika mugithondeka ngari one time ona atumia athuri anyu mutikamahe irio mataugite one time Idio ciothe ihinda rĩrĩ tukinyĩte Uhuru Muigai wa Kenyatta kugeithania ni uronire ari tukonia na kunda ngutume na tugege maranjia gucenjia rurimi to ni mona ni gwathuka kirima ni kianyitana kirima riu ni kimwe na ndiracokeria Ngai ngatho tondu ithuĩ andu a kirima riria muthungu okire guku atwitire White Highlands he undu ungi ngwenda kugweta undu very sensitive no undu very painful uria urandura nginya ngoro ati thiini wa matura maitu aciari aitu nginya matuika ihinda ria kuheo ciana thibitari gutire ndawa SHA ndiraruta wira NHIF niki yekite turaigua ati andu marainukia bilioni 100 how much is enough katutangiendana gutiri ugatura thino by the way by 3026 ona inyuothe murathikiriria gutiri ugakorwo muoyo by 3026 ithuothe tugakorwo tuthiete kwa hivyo sisi wote ni maiti watarajiwa uache kutuzia uoga sisi tunasema ya kwamba Mount Kenya ipewe heshima watu wa Gikomba wapewe heshima watu wa Kamakis wapewe heshima watu wa Roysambu wapewe heshima kuria guothe Githura igutharitio wapewe heshima no ngikoa ni urahonia nda yaku ukahonia nda yaku ukaigua no aria irio umenye ati kwina mwana ungi urarara atarite ona ndeto icio ndigukiria one time thayo rorere thayo iria gatatu rorere kingiroro manya. Wow.